kwire ti kwenda aza ti kwenda na hairo to by the way da kwira rume marotaga na atumia itu ona nime kwenda marorage well being ya thuria ti waingiro rire ti ugakoma ugakoma gatu yes rora muthuri ucio by the way tondu no ukire by the way mukore akwiroreire aikarite thi akwiroreire yes wake mumiriria tondu no ko hindo ni arahura ngoro ni arahura ngoro yes ondu hindo kindu kia mbere kiroto giake kia mbere acikithirio ngui-ini neiba wake na ni kiroto-ini na matiguithanagia akira ngambia kuria ati kaundu ucio no utuike wa ma by the way ndakorwo ngui angimucikithia magui manene ri kana kigikora aracikithagia ngai arenda kunyonia atia akaitoe kiroto-ini kiu ngai arenda kunyonia Ogera goe. Wajoka toro ringi. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Kata tukihomoka. Rotha wa moyo. Ndathimira wira wa moko makwa. Na uhe gitumi ya gukeneruka. Yes, to be happy. Ni ukire indo cia irio thukumite na moko maku. No ti indo ici ta ici nyonaga andu makioera hindi ya mirurungano. Acha ndungihota kwira Ngai ati uyu ni wira moko makwa aza ndio ni uramenya by the mutu uri urathonga urathire handu maraikiraga supermarket kana gatuka-ini ka mundu kana nyamere uraria ni mburi cia cucu Tule waingirite kuruta no wathire ukirugamia ngari rathima ira moko makwa eno ramenya giciri ni kia mburi ya cucu Ngai ndarathima na gogu aza niguo yes otherwise mambo ni mnegani mambo iko sawa irari njana ni gukiurite we na ni wega yurire muthi utugo nderorera thitima ikiura ndindona thitima ciena guya githemba kiu ura guthandanite nyonire cia hura kona ona nyonire kiumira nja wa gate tondu nyuma baruko-ini oi mirorere tondu ni itikire wega na iro ire mbura na kwina maundu maratuma andu makaga toro yes kawe ndukinyireirwo aca ngwiciria ni haha kiria haha mugutha haha mbere ri ngwiciria ni ho kiundu kiu gikinyite ni kiroka athiukite uguo kire gutiga mbura kiu gia kwaga toro ukagatorora uguo ukihota atia gukoma Kenya ino ati wi mundu rume unjira ati ndirahota gukoma mathaa manana muthuri na ndwina kukuririkana wakoma thaa cigana mndoria mathaa manana manana matingioneka ona matandatu marakirema manana matingioneka kuringana uria bururi urathi tariu nie ndigetha nduike na ningukirite ri ndireigirire 5.5 8.5 ningi ndokira ukomire matatu ndeigua riu ningi wacoka toroga ndurona ringi ndukibona aca mathina maria twinaguo by the way ri mathina maria twinamo wamba wehugura uguo karora ucio mukomanditie nake hukamba gutera ugaga problem number 1 ugokira kahora no kaigua ati ona ndaneigua we ugiukira atiriri atumia mako mahana jogo nui jogo ya ingiria mutwe haha mathagu-ini ya komari ngai akoragwo amiteithĩtie iguaga kenda igikorwo ni thukire kuge okorwo ni jogo njihokweku jogo njihokweku ici tari njihokweku ni waiguaga 7.5 na erokaga kurio kangikoga mathaa maria matari mori kandikagirwo kinyonga ni ukakaria ukuona riu na mokiraga ri no karora nginya gwaku urore ukinya ati utuike ati moigirania nake uriri tuge kindu thaa 3.5 utuge niguo moigirania uriri ndokiraga mwanyita ari ukira 11 itigetie ndagika 15 icio niguo ari ukira nwe okira gwika atia kuhariria ciana akiri ciake na ndari aramu aca wanyita ndari aramu ndunamwita na ni okira na okagirira hau wanyita ni set akiri ciake ni set ni hau we kiroto tu ni gitumaga ukeigua kiroto kio Kenya tondu warota wina mbia riu urokira gutara ukenda gukira gucitwara bengi urenda gutwara mbia bengi ukaigua 8.5 kuma hau ri tondu we igua ri ndungiona toro ringi ugiciria oro mbia icio ciuma
Araini ka ndo na kiroto kiure no gitweke kiama tondu ni turari horo wa mbeca nyingi we are talking about money no uri eigirira marothaga igiroto cia gukena tu atikoragwo ndungi cia gukena tondu wi hau me pate-ini gitone aramenya mathina make mothe akingiro ririri arakimenya we niwe muthabu Yesu wake kuwe mutharaba ni atiga aguikiria mathina mothe akoragwo na nginya security ya nyumba iyo akoragwo kunengerete ati kungigambio kununja we no wabataire kuigua na ume we waguo kuigua na ume ukira rume mongera maita matatu ukaigwira muthuri ati no muthi nie njuritwo ni toro muno mutumia akamuri ati kurwo ni toro njuritwo ni toro biu njukirite maita matatu ukaigwa muri ati ugokira ndito makomo thera ndinaigua ona ndirarigana ndotiri atia kwa iroto ciaku ciothe no document vivid tondu heke morotire iwa neighbor agikureithia ngui na waigua mbira sa ukiura ni ongereire ni tondu riu ndunaigania njohi mbeca gutire cia kunyuigania rora mbeca cia kunyuga ndunaigania urarota iroto ikwaniriirie na gwa caitani na thi ino yes ndakwira na uria rombe ingi uria ratagwo moria kana marona toro makahuna kiundu kiu gikuone njarangitie na andu ukaigwa mundu akwira atiriri ndaingirire toro tha 4 ani ngigeringe 7 na nuthu ri ndinacoka kuona ringi ukamuria harabu akwira thakire game nginya tha 11 ena ngimena cio thimu-ini ati kana mundu ngerogite ndete ko ihinda riega muno ria kuingira social media ati tondu muthenya wa gitinda we bice ndu hota kuingira social media ko ihinda riega muno ria kuingira social media kirenda TikTok kwa ati yes mara maguma tha 5 na nuthu nginya tha 8 TikTok ino aganu muingi muno tondu marathie live ukari gwatre kokora TikTok kokora TikTok eno no ndiko ndi active ni kwirorera maundu ku no kuba thikari ni kwenda ingirire kuma tha 5 na nuthu nginya tha 9 no aganu muthari wi ku ciana citu ndukurerera ku ukarigwa atiri kuma tha 5 na nuthu ri nginya tha 9 ndikie gwika yes ni mathaa ma mundu gukoma ni akweigwa kwira atiri ai kaita igirire hau thitima ciora yes ndaiga ndigirire na ndirakundite onaki thainya na nuthu ri niguo agatoro karambiriria gucika wega yes thaa 6 na nuthu ri after 2 hours yes ndirokira reke njathe toro irakinya 7 na nuthu ndirokira ndiraikara thi ndiraikira TikTok yes nikuo ngwiroragira maundu na thirikari ni kwenda ingirire thirikari ni kwenda irorere utuku uria andu marenda kwire tikwenda aca tikwenda na hairoto by the way ndakwira rume marotaga na atumia itu ona ni mekwenda marorage well-being ya thuria ti waingiro riri tu ugakoma ugakomaga tu yes rora muthuri ucio by the way tondu no ukire by the way mukore akwiroreire aikarite thi akwiroreire yes ugakimumiriria tondu no kuhindwo ni arahura ngoro ni arahura ngoro yes tondu hindi kindu kia mbere kiroto giake kia mbere acikithirio ngui-ini neiba wake na ni kiroto-ini na matiguithanagia akira ngambia kuria ati kaundu ucio no utuike wa ma by the way ndakorwo ngui angimucikithia magui manene ri kana gikorwo aracikithagia ngai arenda kunyonia atia akaitoe kiroto-ini kiu ngai arenda kunyonia ugokira koe wacoka toro ringi ri ugitara mbia ukona mbia nicio ici ugokira kiroto-ini guthii gucitwara bengi ugokira biu ugetha mbia irioka ugokira biu riu okera biu riu ri toro ringi riu mugeka atia mukoranwo mukwaganwo na toro tu oria andu ni megukwira by the way moria ni ukuigua makwira atiriri saimo thiko itu tirona toro ithaa rirakinya riho ugakoma mathaa meri ukahinduka ni wahinduka ndungiwona ringi toro ndungiwona ringi na ni athuri atumia makomaga taimbe kwa ngai aigirate o uria ndirakomire ona ndigarurite
Oiwa wakigarura kou kirutaga kigathi. Akomete we nawe urageria gwiciria guguthii atia ukaroka ukambia harucio ndurutite mbeca cia kiama wina gathire kae mucwari karamachua muthenya ucio wina ibuku utagurire mwana thukuru na arahetwo homework nario na ndwamugurire maundu macio mothe ni maku ugacoka riu ningi ukaririkana undu uria wa bata utaneka ukaigua kurira ati ndunaigania njohi anyuire mbeca irathira wanyuire njohi mbia irathira ndukana toro aca toro ni ukwaga mwathani no uragituteithia tondu ri ti kwega uguo reciria aca na arume ingi ni marorwo ni toro ithiria ngwira ni gukiura nyuma nja na ndona thitima ikiura ndona thitima ikiura ona nyonie ta ciaiga ati ni inyue mwe kuu wanyonete utuku ciahura kona Ini dio gicoka nyumba. Tondu utiko ndungi. Thiri undu ndurekia kando tondu utike undu wira kurutana kando tha icio. No waikare hau riu wambiriria riu gutarania ukiuragia Jesu kana ni matitheru ni aroka kana onake wari mzaha. Kana ni okire na gikuua andu ake ithuĩ ni okire agicoka kwambia gutarania by the maundu mangituma ona wambia gwi question uria kana guku tukori kuhero kwamba kuria kana wewe u tondu riu wakorire ugitwo katari wewe nu ukambia kuria atiri ngoro yaku ni yaku biu ugo waciarĩirwo gĩkũyũ-inĩ na kũu waciarĩirwo bamĩrĩ-inĩ nĩ kwarĩ ciarĩrwo kũu na kwĩyũragia atĩrĩrĩ thakame yaku ĩthiaga kilomita cigana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ na njagĩrĩ thakame ĩthiaga ũndũ ũmwe kilomita imwe per day kana ũrĩa wĩ mũkuhĩ nĩguo thakame ĩthiaga kilomita nini ugetha riu ciũria iria riu ũngĩremwo nĩ kũũria mũndũ ũgatuĩka philosophical o hau we wĩkĩrĩire hau tondũ ndũrĩ toro ndũrĩ atĩa na kwamba kwĩyũria rĩu ningĩ rĩ ũcokete ũgakira ũgacoka igua nĩ ũtukũ wagire toro ũkambĩria kwĩyũria ciũria the hard questions the difficult ones very hard questions ni nĩ ũragia by the way ũkĩtoro hau unajiuliza maswali yes na no wĩyũrie ciũria by the way ũtue matua matarĩ mega ũkĩyũria ciũria icio nĩ gũtua matua matarĩ mega thutha wa kwĩcokeria ciũria icio weyũria na kwĩyũragia ona ye mwenyewe ũgũkĩyũria gatagatĩ ka hiki arĩa othe ndarĩ nao rĩ Jehova Ngai rĩ we warĩ wakwa kana mũtumia wakwa hihi nake ahikirio nĩ mũndũ ũngĩ aragiĩka ũũ ndĩragiĩka ukamenya kuga tondu ni wona wethukia piru uraigua rutirwo rubaru rwaku uraigua halo wewe rubaru rwaku ri ukamenya kuria kana wambiririe gucaria ri rubaru ruria rwari rwaku hari aria mwari nao ni ucoka ringi wekira kona na ni mari ingiwa ni kwambiriria ringi ri ingerutia ha ingerutia ha wacoka mwico ukaiga atiriri kana Ngai ti theru mundu no gatuma nyone muo tondu niguo mutharaba wakwa niguo erirwo wikuira wakwambirwo ni mwathani tuli atatu na muhiki na ni rugwe bivuta muhiki ndikurengarenga tada na mpaka mwisho ni watu mati wa mavata ugatika kurora mwena ini ugatika kurora mwena kila kaiga atiriri ina ciana inya gituika ni ngugia mutumia ukiri akio kingi akorwo nake hihi na kangi kamwe kana twiri twa akorwo ringi ni oko ugwe sawa ri tari ciana ri ndamwe kana ri nini kamugira thibitari na miaka ĩrĩa ndĩna ũhoti wa gũtũmana kera Ngai mwathani ũyũ nĩguo mũtharaba wakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ mũtumia angĩhindũka hanini ũguo arakorwo mũrorete ũguo mũikĩtie ritho wĩnyitanĩirie mũikĩtie ritho tũtiraima hau ni ũkĩũria ciũria ũkĩũria macwari
Asa. Mundu wa thino agu surprise in any way. Yes. I'm telling you. There was a certain case where the man of the house found an OB. Yeah. Can you imagine you going home and finding a police abstract in my house? Yeah, it is there in the bedroom. Yes. Yeah. Now who had reported and for what? The wife had reported who and for what? Yeah, the wife has not reported you as the man of the house, but a friend of yours. Yes. Yeah. Yes. Ati ni ukamiona kenda kumiona asa ni ukururia ni uria atumia mathia gucenjania bagi ikagwa na ndone haraka-ini ciake. Yes. Na ukarigwa ati karatathi gaka niki kareka bedroom ugakoya ukona ni OB no muthenya mweri 29 ni ukona OB by the end mweri 26 yes ni 2-3 days ago. 3 days ago. Yes ukenda gukinyira nikini yake ndio ikoragwo ikiandikitwo tu ginya na muhuri wa police station. Exactly. Now the guy is a well-known person. Yes. Ni mundu unajulikana. Ni mundu kahahiara ni ena tu connection to wake. Akaririkana ni ali muthigari in that police station. Yes, murata wake. Akamuria we akamwendera gucecenia akamuria no ngarwe we hetinie. Hekindo goda udorere. Adora obi na basiga nona. Yes. Na huyu anaenda anaangalia. Kora yandikitwo ni Nancy Wanjiku. Ucio ni your wife. Yes. Versus mundu ginake uretwa Timothy Kameri. Another a friend of yours. Yes. And a friend of yours. A very close friend. Yes. Ogathomera ngira marorania. Ukaigua mutumia aku ni akombere your friend ngirigana ria 50 na your friend ni aregete nacio. Daughters of Jezebel. Atanuka. Kamenuka sana. Ola kama kanyada. Eni. Akaria mukombere kana ria 50. Eni. Na ndamo ne komutunyara mutunyari we gathie bonithia ka. Na we guti andu ko involvete. Ndari andu ko involvire. Ona obio o amionire by mistake. We ni Satan urarutire wira wake to Satan ndia kwendete. Tondai wake. Shetani ndiye amefanya kazi yake. Shetani anakupenda. Yathoire thayo waku muno. Shetani anakupenda. Agora tiwega gukorwo wi nduma-ini ya muthako uyu no nginya ukorwo wi there. Ithelo. Yeah. Yes. No nginya ukorwo in the ring. Ukirorera this back data riu. Asa we kwathaine. Riu we kwathaine. Okorwo muthako ni wa kuruta njora. Riu ona ukorwo wi hau. Yes. Okorwo ni raitagwo Russian roulette. Yes. Ona wi hau na mucinga waku. Atiri undu ungi. Yes. The devil wants to be there. At the center of the matter. Yes. That's how the devil has always been good. Yes, to you. Yes. Nira obi. Agitwa ko igwa rogano. Ni tore thinyina mburu igwa thinyina mburu ne ukombere ciringi ngirigana ria 50. Na gwatuikate tukinyaneti handu ha guthitanga. Na nginya nie ndire ndakwira. Na we nduri wanjira na kenda ria njira. Ona ndiamenyire mugikombanira na mwende cia ndui na mwaikarite atia mugikombanira. Yes. Na mwari ha tondu ngirigana ria 50 ti kindu gia gwikomba ati ndanjikiria cia mutumia na muthuri rege no muko mwirumu hiti ko rege tu tikipere cia kuate jikiria icio ti cia jikiria jikiria thimu-ini icio ni agathia akaruta akanengerwo haria kireithia agaikia bagi mugacemania rumu mugacemania Serodom. Accommodation available. Hot water. Ample parking. Fresh nyama choma. Better breakfast. Yes. Weke ngutaithie gwire ri. Maundu mangĩ makome maritũ muthuri. Nĩkĩgwa ndakwĩra atĩrĩrĩ. Wĩrutanĩrie ũkĩgoca Ngai. Mangĩ maũndũ ri. Gũithagia ona gwetha mbia gũithia mũthuri. Gũithia. Nĩ ũrĩ ngira rĩ muorore wone anga ndukoretwo ugika maundu mega we mwenyewe. Wambie kwĩyũria ta rĩu ciara igatĩrĩ akamũria atĩrĩrĩ Ngai mana na ndũrĩ kĩndũ wagaga mana no ũnjĩke ũguo. Ũguo tu.
ona wakorwo wi mwega atia atiriri Jesu ahonagia andu na akaihingura angi maitho na ni mamwambire ithu wa maitho igathie na maguru na ni mamwambire who are you asina sinning light left and center atiriri bere ni wewe yes wa gikeno giaku we tondu ndamenya mundu agiuka indio alive aroka hana atia weta njira atiriri mundu ndana ko involve yes akorwo rume ni marakaragio ni girlfriend ciao ciikite maundu na ni girlfriend yeka kaundu na wina mutumia na niguo ukarakara pio nginya mundu akona ukimbia rera guku uguo matu-ini muvuke moshi to moshi kwa masikio bwana girlfriend yakurakaritie that's your girlfriend na leo oyo ne mutumia waku oekaine na utiro mundu to ne mutumia wa ng'ani thengima na nginya oyo ukombeirwo nake ni your best friend negathirwa no gwikagira mathabu makiria makeyara no gwikagira na along the way ni ekoretwo transaction na handu okoretwo nete tubia na mukoragwo nake ni akuguragira no kagura no ndangikunyiriria kwire atiriri mukagua ya muingiririe box andu naingiria mukagua box ke mogonya igana ria 50 na kinengera kawanu vije na ndiramuriha ona warume magiko me hatari yani ucio ni mundu ndaragwitigira we na ndaretigira andu wanyu na family yanyu yothe ona ndaragutambura by the way tondu abatai gwikinya handu akwira atiriri riu he handu hahingicanie tondu twaririe na ng'ania atiriri no rakwira oguo mutumia atiriri tareke nguri atiriri twari uhoro wa mabiu tauni no juke gukomba mbeca nyina wa ngari na tinekorwo ni thiri aja tiga oguo ona ingi mukomba ngerete ku ukimuhurira thimu kimura ngombera ati kimuhurira thimu kimura ngombera aiko ndi mwira ukinyerie ngeithi ogeithie thakare aiko ndi mwira ukinyerie ngeithi tugukombana egure andu matwaragia kwa njira kurairwo nu ngahurira nyina broka mwira ati he handu hatete na ndugaikinyire itho wa broda to ici ndukamwire ndukakimwire tondu na ti mundu wanyu ndona tondu ri muratari ndui no akorwo ni mundu wanyu ati mutumia waku ni my cousin exactly kana ni wa ngano waku exactly no ri turari uhoro wa riri wa mundu wa gatundu wanyita Kalisi wa visa no wako tuwaka tondu yo Kalisi wa visa no ana ugwaganya hururu nako nako onaga no arodiani ta imagine acoka akahurira nyina mbura akwira ati akamwira amukombere ngigana ria 50 na wenda na ko na wenda we mwe ona no tumite umanyithanitie na mutumia waku na uge nake na uge wake ri akamwira uguciendera ha akamwira masereketi magicemania makura masalgas alianza kutika keneke akimunengera atiriri no ikwe andu by the way mamemagia maundu mamwe matari mega maundu dangerous undu ngituma mundu akuruta moyo uguo indi ukira wakora ati wakaba ni muthitangiri nyina wa ngari ukabeire bia ndaria mucokera na ni ndiri ndamenya aza na niwe aigakinya guthie borithi ni kuga ni makurutanite muno indi mundu aigakinya guthie borithi kuga njeterio bia ciakwa kwonania ona no ko nginya ndi atumite andu cietio na andu makamenya nginya rataitwo grupu yakwa makamenya ati mutumia wakwa ni mugonye na matirenda na meretwo matikareke menye we atake guo kumenya no supposed to know akwari mundu ake akurio ni muruthi tondu wi mundu mwega atiriri ndakwira atiriri ni uhoro waku we mwene ndakwira ciana ciaku ciuka ikunjite ngundi marorage wahota kuona kindu hau ona makunjurire riu wigaire ona kiao ri marorage uria nginya kiao ukarora ngundi icio tondu makunjurire ri roraga hi ahota kuona kindu by the way watia utinda ukirutaniria muno ndakwira kaba kanyatha andu ake magerete ruo-ini taba kanyatha atugakora kanyatha no karigagwo ni kaundu we ndwikagira no kona thigara ona take gutinda ukiuria ciuria no kumuria ona mwigira muthiage na mbere sawa itukionane wakura riu ari obi riwa ni obi a mundu muthitange
na ndurendwo umenye Asa. ugacoka ugatuiria uhoro ucio by the way ukaigua mbeca icio ciina kindu mieri 8 yes kana mieri 9 ukarigwa atiriri magitanagiria ku yes gitone magitanagia magakinya gutuka gutwa ni matwara na borithi na kone ona maneanire ku ona conversation ino nigetha we wambo ikio njari niki mara nigetha gutuike ati na ndukakireke ithe wanji kwa kimenye hau niho by the way mundu akiraga oguo ukaigua eta ciana ciake agaciara raini kwambia kumarora riu wega biu arakaenda kana mukombero kana mukombero Wegakinya hau na mutumia ona hana atia ri eni ukuria ciuria nyi you are supposed to overthink auto ni kere ko overthink ozie tatu umarithie raini aya agoi tokai ebuku jeni na wita huyo Teresia na your brother waita nyinyi watakujani hapa msimame hapo meja urametaja utheri-ini mwega kabia kurora riu wega maikitie ritho ebutoa mikono kwa mfuko no kona saitani akoragwo mũru othe mahana nyina tire na kuru Ora tika kwana atira kuru kamera edendi sasa ere musaka jiko taramenya karwa muthemba gani odio othe no anyina wake aboko hore watia oguo no korera na reke ngoire nikio raigua ati uiguage ati ndokara kire ati uiguage ati arahorerete hau uguo chakirorera TV arathi aretirie mai akireherwo mai no mureheria thi gutaha giceherwo ri ati gukora aca no kwa nguire aida renda andu maramurutira wira ndaramenda naku aramenda guku ungituira tweria ri watuira tweria yes ni maundu maria marari andu na mundu agakira namo tondu nao taruo na ingiuka gukwira atia tijuke ngwire ati wakaba ona ni mutware borithi ni nyina wa mburu teto pia amune ati maretania ati ena bia mareta ona ingikwira akoria ngoria tiriri we kana ciaku kana ciake na riu ona yo waifu kwamba umu approach atia umuria ati ndike murora nyina wakaba ndwire ukire na OB we nayo riu ti uge ukimigire metha iguru no uhote nya ni kuinaina moko aca ona uko gukigwa he mundu ungi waingira thiini waku oram ati nyina mbuigwe na undaririe uhoro wa karatathi gaka na ona ndukambatirie gukana kana ki tahe karugano kega kahoreru uria gathiite karatathi kauga gekora ge guku kanyatha ni ukuria ni kao no riu obire toni ukirirwo nginya kuria ni yake already we na inivo we nayo yothe andu ni mekaga aria ngiuru thiu kakora naho nikijugaga atiriri maundu maya mathiri ni marenda wambe wiyende we mwene yes ujipende we mwenyewe kindu kia mbere ni wiyende tondu ni iko kaheana kiria utari na githe tiguo we na kiria wi nakio true yes wendo kahota kuhe andu wendo tondu ni urangira ukamenya ati kwina andu mangiku bypass na makuhiririe mutumia waku gukira na mario thino na me thino yes exactly you know the other way around niko easier at least tondu tari no ugikire oguo o maundu-ini maya waikiro no kuhaguka tigukombanira muno tigukombanira mena generous ni kuhe we ni wamuhe mena generous ni ramuheire no ta imagine wone atiriri ni murata waku witagwo Saimo aku bypass yes athie direct to your wife yes amukomba na ndangireka na higo no nginya amwire atiri na ndugakireke makinyanitie amenye no menye atiriri urakomba ri ti mutumia ungi aca ni murata mwenzako mundurume ni ukuragia kia maitu muthi kawina ndawa urakejo ndukawe yaheo mwewe kamwe ni nikawa madinako we toka mrera resort kanuthu na ndimu inya na mai ora guthondeka na ndio na bia ngiri kana 50 ria eyuo ena cio
Mundu ni arathire oro ugu kariga gwatiriri ati ararwarire gabura aratwariguthukio thibitari kinya thibitari arakuire kaigwite Kariuki akiuga ati Nairobi ino ri riu araigire ni arikuaga kahiu akaruitha goreke turimbu we maundu mangi ni thea no thea maundu tungikora bone atiriri thea closer to hell. Yes, ukarigwo riu kumagia hau ri ubataire ku behave ati ona nginya hari mundu ucio. Okay, fine. Uthie ninge borithi nawe ukamuthitange ndugithi ugimuthitanga atia ndone kurigwo riu ugwika atia ri kumagia hau nigetha umwiti mutumia weteria mutumia akumbia we ndugathi ukerora TV wetereire gukua waikara hau kwirorera news wetereire ukue Ria gogora we ni ndamutire ngio na ndakwira we ri riu ni murata waku ndukota kumundu kumwitia ri ni ukunegena ri magikombanira ri yes nigetha because korata kariki urata ni openness yes gitiguo urata ni kuhingukanira ngoro urata ni atiriri ng'ania kuhana atia ni uria ndari na njikaire ri ndirenda unjethere ono konigana ria 50 5 nwanyita riu kuma hau ni ho ngwiraga nditari na ndihana nwanyita no gacoka ririkana atiri your wife no akorwo nwanyita kama reke ni gukuriria kwing'ania aipo we murata wako exactly uko ni murata waku murata mugima ni ukumutiria kwing'ania ukamenya atiriri ona mutumia wako ekunegera kuratereke ngunegene tha we ni mugetania yes riu uyu mena your wife there in Kahuti marera na ndugakireke amenye ndukamwira icio ndugake guka akimwira na igana ria 50 kumagia hau maundu no maritohe muno maingi na macenjie maingi muno no maingi muno macenjie maundu maremaga kwi maundu mago maundu magituma batuma mundu akaigwita mugai wa Njoroge-ini akaiga atiri mundu ni imba muthaiga athi agacemania na mundu mwega Dandora mukariga gwaimbire muthaiga githie Dandora na aikaraga Dandora aikaraga gacingo na mukariga atia na mama nguru nguru muno iyo igwo muraiga atigire muhiki wake muthaiga ngoro yake ikenete taki abawe muthuri iyo no ukihurithanagia gwo re hurithania ri na maundu mangituma wage muona nimo magukuhiriirie muno gukira kuona maria maundu maria mangituma wone muoyo ri ni makuraihiriirie gukira maria mangituma wage maria mangituma wage ni magukuhiriirie muno ucio tata ucio no utume wage muoyo na ruo muno ni ukwaga tondu riu ri agikore andu aria mahiukagirwo na ruo ri ni ukumena indo cia thakame abite mutumia